Thĩinĩ wa studio ndĩna mũtungatĩri ona gũtuĩka no mũtarani ũgwĩtwo Joseph Kinyanjui. Joseph Kinyanjui, good morning. Good morning, Mr. Njoroge. Nĩ ndakena nĩ gũkuona. Ĩ nĩguo. Karibu sana. Asante sana. Twĩrĩgaine before gĩthurano. Mbere ya gĩthurano. Ĩĩ. Na rĩu ona to ũkĩnjĩtĩkĩrie ngĩtũme congratulation message kũrĩ the fifth our president. Nĩguo. Agĩgĩtuĩka sworn in tomorrow. Correct. Na no kahinda. Ĩĩ, nĩ kahinda. Na no no tũgoce Ngai tondũ twĩna thayũ. Bũrũri gũkorwo ũhana ũguo na nĩ ithuĩ twanathurana ithurano icio ingĩ, nĩ kinya tuone Ngai nĩ atwendete mũno. Ndakwĩra ũhoro ũcio ũramakirie nginya rĩrĩ, mabũrũri ma nanja marĩa matũmaga andĩki a mohoro atĩ andũ a Kenya nĩ marahotire kũiga thayũ mbere, hĩndĩ na thutha wa gĩthurano. Atĩ gũtirĩ handũ tũraiguire ngũĩ yumanĩte na gĩthurano kana nĩ matua marĩa matuo nĩ Akenya. Nĩ gũti kwĩna thayũ. Niĩ ona niĩ ndĩragegire mũno tondũ ngĩrora mabũrũri ta macio tũkoragwo tũtambũrĩte nĩ ũndũ wa ũtuĩria rĩ, ĩ intelligence, nĩ maraheanaga kinya travel advisories. No gũgakorwo nĩ kwa overturnwo, thayũ ũga prevail. Ngwĩciria Kenya ĩno korwo no ĩkagwo photocopy after 5 years, tũgeka the same 5 years, gĩthurano gĩoka tũkamenya ithuĩ no gũtua itua nũ ũgũgĩtonya, kura igatarwo ũhoro ũcio ũgathira, tũkendia tũgathiĩ kanitha na ciana igathiĩ thukuru. No, no ũhoro ũcio nĩ mwega, no kaĩ no tũkũritũhangĩrwo kidogo tondũ ta rĩu ciana irahinga thukuru kiumia gĩkĩ. Na next week cikare mũciĩ. Kiumia kĩrĩa kĩngĩ ningĩ tũcoke mũhuko na gĩtikinyĩte nginya mũico wa mweri. Mweri 25. Haha nĩ marathon na nĩ CBC. Ĩĩ, nĩ tũkũritũhangĩrwo kidogo no nĩ gũgũkĩagĩra tondũ ndaigua after rĩu term ĩno rĩ, maũndũ ma gĩthomo nĩ megũcoka normal. Rĩu rĩ, nĩ njũĩ nĩ tũharĩrie ndereti njega mũno ĩgiĩ ũhoro wa ũtongoria na ũhoro wa makĩria nginya ũhoro wa andũ gũtiga gwĩtigĩra kuoya mĩeke ya ũtongoria kuma nginya mĩciĩ-inĩ itũ. Nĩguo. Nĩguo. Tondũ he mwaria warĩtie koiga atĩ maũndũ mothe marũgamaga kana makagwa nĩ ũndũ wa leadership. Ũguo na to leadership ya ũteti tondũ rĩu kĩrĩa kĩ very current. Rũciũ tũgĩcoya in president witũ nĩ ũteti na ũtongoria wa level ĩyo. No ũtongoria wothe kinya wa family, kinya ũtongoria ona wa cukuru, ũtongoria wa itũra, ũtongoria ona wa forces, ĩ kĩndũ ta security na maũndũ marĩa mangĩ, nĩguo tuaga itua tũrathiĩ kũ kana tũracoka thutha kinya ha, kana nĩ gũthira tũrathira. Ũguo ũhoro wa ũtongoria nĩ very crucial, na ũngĩaga kwambĩrĩrio harĩa ũbatiĩ kwambĩrĩrio, tondũ Mũgĩkũyũ nĩwe waigĩte, thimo ĩmwe yoigaga atĩrĩrĩ, njũgũma njega yumaga ikũrĩro na njũgũma njega yumaga ikũrĩro. Ũrĩa ĩrakũra kana ũrĩa yakũrwo. Ũguo thimo ĩyo nĩ maita merĩ. Ũrĩa ũgũthiĩ kũmĩenjera nĩgetha ĩgatuĩka njũgũma rĩ, ũrĩa ĩkũmĩtema na ũrĩa ĩkũmĩenjera rĩu nĩ ikũrĩro. Ikũrĩro. Kana ũrĩa mũtĩ ũcio ũkũnyitwo wega nĩgetha ũkũre wĩ straight, ũkoima njũgũma nĩrĩo ikũrĩro. Ũrĩa ũrakũra. Rĩu leaders arĩa tũrenda rĩ, nĩ dependent ũrĩa mararerwo kuma harĩa mũciĩ, na ningĩ ũrĩa makoywo, kana akoywo atakinyĩte atuĩke leader, kana nĩ agetererwo aive, ĩkuivia, ũrĩa tugaga kuivia. Nĩ akinyanĩire. Nĩ akinyanĩire. Nĩgetha, tondũ ta rĩu ũngĩrora mbunge ĩrĩa twĩnayo kana, andũ arĩa tũrathurire ihinda rĩrĩ rĩ, some of them it's their first time gũkorwo itha mũndũ e mũmbunge, na angĩ nĩ very young. Nĩ amwe nĩ anini mũno, Andũ ta ndĩronire nginya ta Toto. Ĩĩ, Toto ndaigua na mĩaka mĩrongo ĩrĩ na ĩna. Tarora. Rĩu andũ acio rĩ, gũkũringana na atĩrĩrĩ, ikũrĩro na ikũrĩro. Ta rĩu kwa mũhiano rĩ, mũndũ wa mĩaka mĩrongo ĩrĩ na ĩna tũtira expect ena family nene. Ona angĩkorwo e mũhiku kana ahikanĩtie rĩ, tũra expect nĩ hĩndĩ arahikania kana arahikanirie. Kana arahikire. Ona gĩgĩthomo ti hĩndĩ arakĩrĩkia university. Hau ũguo akorwo hihi nĩ agĩthiĩte na mĩaka ĩrĩa tũrakĩrwo mũgwanja ũguo gũthiĩ kinya university ũguo. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, skills cia mũndũ ũyũ cia gũtongoria, as a matter of fact, ndarĩ na experience. Nĩ rĩmwe nĩ tũragwo tũ apply wĩra, ũgakĩrwo 5 years of experience. Kwa ĩra, ndĩrarora amwe matingĩahota kuona wĩra. Matingĩatonya. No effect icio no cikuoneka, tondũ ndũngĩ ignore experience. Tondũ experience ĩ-contributaga kũrĩ growth yaku na kũrĩ ũrĩa ũkũruta wĩra. Tareke tũke haha rĩ, nĩkĩ kĩratũma anake aingĩ na airĩtu aingĩ matirenda kuoya, tondũ mũciĩ ngũcia nĩguo ũndũ ũtongoria wa mbere. Ũgakora mũndũ akĩenda gũtuĩka mũtongoria rĩ, na nĩ kũragia atĩrĩrĩ, gwaku mũciĩ nakuo kũhana atĩa? Ũgakora most of the young people, they are shying away from parental responsibility. Na nĩkĩ hihi kĩraria kĩngĩ? Ũndũ wa mbere no njuge atĩrĩrĩ, mũciari rĩ, nĩwe CEO wa gwake, na CEO wothe wa kambuni rĩ, nĩwe ũikaragia staff ake thĩ, akoiga Kambuni yakwa ĩthiaga kũna, kĩoneki gĩakwa nĩ gĩkĩ, na andũ arĩa othe ndĩrarehe on board, ndĩrenda inyuothe mũ contribute kũrĩ 1 2 3. Aciari nĩo CEO a family yake. Kũrĩa wendaga mwana waku agatuĩka kĩ, wendaga ũka-identifyagwo na kĩ rĩrĩa mwana waku oimĩra kũndũ rĩ, ũrenda ũkaririkanwo wĩũ. Ũguo rĩ, ũroka kũ-invest thĩinĩ wao, tondũ nĩo brand ambassadors, nĩo magathi makiugaga atĩrĩrĩ, my parent, my father, my mother ahanaga ũguo rĩ. Thĩinĩ wa mũciĩ rĩ, nĩ kũra fail angĩkorwo mũciari ndara take up role yake ya gũkorwo e mũtongoria wa, ya gũkorwo atĩ agĩ set standard, akĩonania ciana ciakwa, ingĩenda mũgakinya haha. Na mũndũ wothe, ona kambuni ici cithiaga na mbere, ene kambuni icio mendaga kũ raise andũ me igũrũ wao, nigetha matũre mambatagia njata ĩrĩa na yakanaga mũno na ĩtuĩkaga ũrĩa marenda. Ũguo many times nĩ ũgũkora aciari matinachĩte kĩrĩa metagĩrĩra, tondũ ingĩkorwo nyendaga mwana wakwa agatuĩka mũtongoria wa bũrũri, no kinya ndĩmũ expose kũrĩ maũndũ mothe marĩa mangĩmũtua. Ũguo nĩ kuga kinya ona arata arĩa ndĩra invite, cukuru ĩrĩa ndĩramũtwara, ona mabuku marĩa ndĩramũgũrĩra a interact namo, mothe nĩ maramũ direct, nĩ maramũtwara kũndũ. Ũguo ũgakora aciari aingĩ matiranacha aciari. What I mean is, when I see my son, I must see a husband and a father. Ũguo batie kũnacha mwana wakwa. Githĩ niĩ ndirĩ na nyina na ndamũhikirie mwendwa wakwa, nake nĩ akagĩa wake. Nyambe ndĩmuonie atĩ what is all about parenting, relationship na maũndũ marĩa mothe maratwarana na gũgatuĩka responsible mũciari. Ĩ, tondũ ndanyita atĩrĩ, ngorwo ndĩrakũnyita wega, already you are my son. Yes. So you already living as my son. Yes. But in future nĩ ũkanjeherera. Yes. Koguo nyanjie kwĩyũria atĩrĩrĩ, anjeherera, watiga gũtuĩka my son rĩ, what will you be? Yes. Nĩngwĩhoka ndanyita ũrĩa. Ũnyitĩte biũ. Ĩĩ. Na sons rĩ, ũtiganu wa sons na friends arĩa tũkoragwo twĩ nao, hihi nĩ mwana wa your sister kana nĩ mwana ũngĩ mũra interact nake, your son nĩ atĩ your son nĩ akuĩte kĩndũ gĩtagwo sonship, na sons inherit. They are never given it, they inherit. Nĩo magayaga. Ũguo rĩ, ũkĩraise mũrũguo rĩ kana mwarĩguo rĩ, nĩo magakũgaya, nĩo makoigaga in their DNA, magũkuĩte biũ kinya na thĩinĩ, inside and out, nĩwe mũtheri. Ũguo ũbatiĩ werora ũguo agakorwo nĩ tawe gĩcicio. Ta rĩu ngiuma mũciĩ nĩ ndĩrorire na gĩcicio, na nĩ niĩ ngũrũgamĩte hau gĩcicio-inĩ, ndathondeka tai wega na ndebangabanga, tondũ nĩ ngwendaga ũguo kĩanjĩra ngorwo nĩ the image ĩrĩa ndĩra present. Nake mũciari rĩ, mwana wake nĩwe mira. Ũguo mũciari nĩ abatiĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, leader ũyũ, ciugo iria agatamũka rĩ, documents iria ciothe agasign rĩ, will they represent the integrity of a father ũrĩa wamũciarire kana nyina ũrĩa wamũrerire? Kĩu nĩ kĩũria kĩritũ mũno. Kĩu nĩ kĩũria kĩritũ mũno, atĩ njagĩrĩire kwĩyona, ndona mwana wakwa ngeyona. Yes, wamũrora ũguo ndũrabatara kwapia, tondũ kiugo gĩake nĩ kiugo gĩaku. Kana ciana cia nyona ikaririkana, ikamenya baba. Yes. Kana andũ arĩa angĩ makuona makamenya thoguo ahanaga atĩa, kana baba ahana atĩa, kana mamu wanyu. Tondũ nĩwe continuation ya ũrĩa marĩ. Yes. Tareke, nĩkĩ kĩngĩtũma twĩkore nginya ona kanitha-inĩ ũgakora ti andũ aingĩ marenda gũtuĩka pastor, marenda gũtũra marĩ marĩ atungatwo? Yes. Ũgakora nginya ĩ, ũgakora gũtirĩ na generational ũhoro wa gũtigithĩria, kũnengera andũ mantu, gũtirĩ nginya matirĩ na responsibility ya, kana matirenda responsibility ĩyo. Yes. Nĩkĩ kĩũru? One, nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, wĩ mũciari, atĩ towe mũciari tu, ciana ciaku ciĩna exposure na nĩ vulnerable. Ũguo rĩ, nĩ wĩra waku gwĩkĩra rũirigo mwana waku ndagatuĩke overwhelmed nĩ influence ya nanja gũkĩra ũrĩa we ũtarĩ. Ũguo ũrĩa ũgwĩka nĩ atĩrĩrĩ, twĩragwo atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩenda hihi ndũkaigue heho mũno rĩ, ũbatiĩ kũnyua kĩndũ kĩhehu, nĩgetha ũhehu ũkiuma na nja rĩ, already we wĩ mũhehu, ũguo ndũrĩ kũheha kũngĩ ũngĩheha. Na the same, ona mũndũ angĩenda gũkorwo ĩndĩra kwĩna riũa mũno, ndũbatiĩ atĩ kũnyua maĩ ma fridge. Nĩ ta ũngĩnyua maĩ mahiũ rĩ, ndũngĩhũrwo nĩ hiti mũno ta ũrĩa ĩngĩkũhũra ũkĩrĩa ice. And so mũciari abatiĩ gwĩkĩra more concentration inside. ya mwana atĩ nĩgetha external forces cigĩũka cirakora. Ta rĩu ũngĩrora ũrĩa twathecagwo cindano cia polio, kana ithe ti polio twekĩragwo, nĩgetha ĩrĩa ĩgĩũka kũnia takirĩ niĩ mwenyewe nĩ niĩ polio. Ũguo ĩrĩa ona no ĩhandire tarĩ irio ya ngoro already ndĩ tũciĩtaga vaccination, already ndĩ vaccinated, ũguo ndĩngĩndoria. No rĩu nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ, aciari ihinda ritũ rĩa kũnacha these children to become those careers dreams icio tuonaga menacio, tondũ mũciari aikarania na mwana wake rĩ, nĩ ũkũrora wega wone na mwana wakwa nĩ gifted in this way, tondũ ũbatiĩ gũka kũmũimposera ũrĩa ũreciria agatuĩka, nĩ ũbatiĩ kũmũthoma nĩgetha ũsupport kĩheo kĩrĩa gĩ gĩake kĩ unique, na no gĩkorwo gĩ completely opposite of your career or what you are thinking. The same as a pastor, ta rĩu ũrĩa ndĩ mũtungatĩri kanitha-inĩ, if I want anybody to take after me, I will be intentional. Atĩ kinya nĩ ndĩra take some time youth ĩyo ngacemania nayo, ngamarehera a speaker on various, ta rĩu ira kũrĩa kanitha-inĩ rĩ, nĩ ndĩ a team of leaders, more than 25 leaders. Andũ acio ũrĩa ndĩrekĩte ira rĩ, ndĩrama-inviteire a guest speaker wĩkĩte organizational leadership, nĩgetha oke amasemine matters leadership. To ũhoro wa theology, to ũhoro wa ũkanitha, kwĩna maũndũ mangĩ marabatara nginya mũndũ agĩtuĩka pastor, ti gũtuĩka tu atĩ no ũndũ wa ũngai, kwĩna maũndũ mangĩ ũrabatara gũkũ thĩinĩ wa thĩ. For sure, tondũ ta rĩu kanitha rĩ, kanitha ĩna wabici ya accounting. Accounting ndũrabatara biblical verses. Biblical verses nĩ ngũhete, no kũiga mabuku rĩ na kũiga record rĩ, ũcio nĩ ũndũ ũrabatara kũrutwo nĩ professional bookkeeping, accountability na maũndũ marĩa mangĩ. Mũndũ ũratongoria atumia kana agatongoria athuri rĩ, nĩ arabatara gũkorwo akĩmenya atĩrĩrĩ, psychology ya crowd ĩkoragwo ĩhana atĩa, mũndũ akĩũria kĩũria gĩkĩ ara intend kũũria atĩa. Ũguo maũndũ maya rĩ, ndĩ leader nĩ ndĩrabatara ku expose the other upcoming leaders nĩgetha mwathani angĩkameta matuĩke pastors rĩ, they are empowered and equipped. Ingĩgakorwo itarĩ ho rĩ, tondũ no ministry nĩ gũkũra ĩrakũra, ũguo no ndikore ndathiĩ Mombatha kana ndathiĩ Rũraya in the course of mission, gũkũ ndatigao, tondũ angĩkorwo ndatiga mũndũ ũtarĩ equal to my status, ngakora kanitha wakuire. Kana ona wĩ kũu ũthiĩte na nĩ kũnenehio nenehetio, nowe ũroka nginya kũrora atĩ nĩwe Asha. Yes. Ngĩkũyaga rwĩmbo na ndiũĩ kũira, tondũ ndianachire andũ mangĩ take after me. Ũguo rĩu nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ, in all spheres, atĩ kinya ona kambuni-inĩ kana biacara, mwene nĩ arakua, mwene biacara agakua, biacara ĩyo ĩkahingwo, ciana ciake they have no clue agũrĩte shares ikũ, business partners marĩa, mũndũ agakorwo arĩ na kĩoneki gĩa an organization, nĩ ambĩrĩirie charity organization, no wona eherera, akorwo nĩ arasupportaga children home ĩkahingwo, akorwo nĩ arasupportaga any charity work ĩkahingwo, tondũ ndanachire leadership. Nĩ ũhoro wa atĩ no nginyagia, tondũ ta rĩu ngĩkorwo ndatuĩka ta ũguo ndĩ mũtangathi, no nginya mwana wakwa agatuĩka mũtangathi? To nginya agatuĩka mũtangathi, no no ũmũnache, tondũ rĩrĩ wĩ thĩinĩ wa position ĩratũma wone your daily bread na ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ community na ũ bring so many other journalists kana other leaders. Ũguo rĩ, nĩ ũbatiĩ kĩrĩa ũrarani gũkũ rĩ, nĩ ũranĩte maũndũ maingĩ. There are some principles that are universal. Tondũ ta rĩu kwaria na andũ rĩ, it's universal. O mũndũ kũrĩa arĩ, ona e ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ watonya wabici yake arabatara gũtware ga process kega, akorwo e friendly, onakorwo gũtheca cindano gũtirabatara friendly kana ndawa, no ũrĩa egũkuoya ta mũndũ rĩ, nĩ egũtũma kinya ona wathondekwo nĩwe rĩ, nĩ waigua nĩ wathondekwo. The same with a banker, wakinya harĩa he teller, he kaũndũ customer care, kaũndũ keho, that's a principle ĩmwe ĩrakata across your communication skills. Ũguo rĩ, mũrũguo kana mwarĩguo no age gũkorwo agatuĩka pastor kana journalist kana ndagĩtarĩ, no angĩgatuĩka pilot rĩ, ekũrĩa kĩharo kĩa ndege rĩ, ona ndagagĩkota kinya kũhoya maĩ handũ agĩkunde ndawa. Nĩguo. No matigathi kũrũa ta pilot arĩa marakĩrũagĩra ndege iria ũracũngire. Haya, nĩ kaũndũ kangĩ karĩa yumĩria kana gakĩyumĩragia ũhoro wa ũtongoria, mũndũ nĩ gũciarwo aciaragwo naguo ĩ, kana nĩ Ngai ũigagĩrĩra mũndũ mũtongoria kana ũtongoria umanaga nako kũringana na theology na kũringana na maũndũ marĩa wĩkĩte psychology-inĩ? Ũtongoria rĩ nĩ mĩena yerĩ. Wa mbere, umenye from creation man is a leader, tondũ rĩrĩa Adamu ombirwo Ngai oigire atĩrĩrĩ, "I resign from earth, I give you the world." Rĩu rĩ, nĩwe ũkũrani economy yothe. Indo ciothe cianengerirwo Adamu, kinya kũnĩmu marĩtwa ma nyamũ, Adamu nĩwe watigĩirwo Koguo leadership. kĩrĩa na njĩra na nguhĩ, na njĩra Yes. nguhĩ, Ngai nĩ adelegĩtire kana Ngai nĩ oire mahinya mamwe akĩmanengera mũndũ. That's it. Na in fact, ona gũkũ thĩ, angĩkorwo hihi no tũgĩtonye mwena wa Bibilia mũno, gũtirĩ hĩndĩ Ngai agoka gũkũ thĩ atagerete kwĩ mũndũ. Gate ya Ngai ya gũkũ thĩ nĩ mũndũ. Ngai aragia through anabii, akaria through athĩnjĩri Ngai, akaria through arutwo ake, akaria through kiugo gĩake. Na kinya kiugo gĩake rĩ, gĩtikuagwo nĩ nyamũ, gĩkuĩtwo nĩ mũndũ. Nĩkĩo wĩna Bible ĩthomagwo nĩ mũndũ na ĩgatranslatewo nĩ mũndũ. Ngai ona tũhoyaga agoka through, ona cioneki cionagwo nĩ andũ na ciama iringagwo nĩ andũ. Ngai ndokaga o ũguo atĩ ũkaigua mũndũ nĩ aracemania na mũraika kana aracemania na kĩndũ. Maũndũ macio ti maingĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Mũndũ aciaragwo e mũtongoria. In fact, ũngĩrora, ingĩheana maybe a direct quote thĩinĩ wa Jeremiah 1 verse 5, yugaga atĩrĩrĩ, "Ũtanaciarwo nda-inĩ ya mamu wanyu rĩ, nĩ ndakũĩ na ngĩkwamũra, ngĩgũtua mũnabii." Ũguo rĩ, mũndũ okaga ena appointment ya Ngai, harĩ kũndũ asainĩtwo nĩ Ngai. But then mũndũ ndaciaragwo e complete leader, nĩ kũnachwo anachagwo. Nĩ ta kũramatwo, nĩ ta nĩ ta Yes. eh. Kĩu nĩkĩo kiugo stewardship. Akaramatwo agatuĩka o ũrĩa atĩrĩrĩ, mũtĩ wothe rĩ, metha iria wonaga ciakĩtwo na mbaũ kana itĩ cia mbaũ rĩ, gũtirĩ mũtĩ wameraga wĩ metha kana ũkamera wĩ sturu kana ũkamera wĩ itimũ. Mĩtĩ ĩyo yothe yarĩ mĩtĩ ya kawaida, no thĩinĩ wao yarĩ na potential ya metha. Ĩkĩoywo nĩ mũndũ mũcongi, agĩtema, agĩconga, agĩconga kinya metha ĩyo ĩgĩkinyanĩra. Ũguo nĩ kuga mwana waku no ũmenye atĩrĩrĩ, mũcongi agĩtonya gĩthaka-inĩ rĩ, thĩinĩ wake nĩ akoragwo na mbica ya njũgũma kana ya metha kana ya kĩrĩa arenda gũthondeka. Mũciari ũguo nĩguo arabatara in the mindset, arora mwana one leadership, one a leader, nĩgetha ambĩrĩrie process ya kũnacha, kũmold mwana ũcio. No Ngai aratuona twĩ kamũtĩ kamũngũrwa, tũrĩkĩte gũtuĩka mũtĩ na ũgatemwo na ũgathowo na ũgatuĩka metha. No ithuĩ tuonaga kĩrĩa kĩ mũgũnda. Rĩu ithuĩ ta rĩu ndĩ mũciari rĩ, ngwetha atĩa kuona haha wanjĩra na nĩ kĩũria kũnjokagĩria kĩrĩa ngũkũrĩtie, kana nĩ gũthondekwo athondekagwo kana nĩ gũciarwo? Haya, nũ kũmũthondeka? Ndĩ mũciari rĩ, ngũmenya atĩ ũyũ nĩ mũtongoria, ngũmenya ũyũ atĩ arenda gũtuĩka ona, na ndigakorwo ngĩrũga raini-inĩ yake kũmwĩra ũrĩa niĩ ndĩrona kwagĩrĩire ta ũrĩa we arenda? Ũndũ wa mbere rĩ, wĩ mũciari nĩ ũbatiĩ kũmenya responsibility yaku ya mbere nĩ atĩ mwana ũyũ nĩwe wĩ nake, e moko-inĩ maku, na ũyũ nĩ mũtongoria. Ũguo ta rĩu tũraranĩria thaa ici, andũ arĩa othe, aciari arĩa othe maratwĩrorera rĩ, ona arĩa me potential ĩ, tondũ no andũ aingĩ nĩ makahikania na mahike na Ngai amahe ciana, nĩ ũbatiĩ kũrekondi thaa ici atĩrĩrĩ, gũtirĩ mwana burĩ, gũtirĩ mwana empty, ũtarĩ kĩndũ gĩake. Ũtarĩ kĩndũ gĩake. Ũguo mwana ũcio Ngai agakũhe, ũkorwo na mindset yaku atĩ this is a potential leader, na nĩ responsibility yakwa ndĩ mũciari. Niĩ nĩ niĩ ngatua mwana wakwa agatuĩka kĩ, cukuru ĩrĩa ngamũtwara, ngamũ subject environment-inĩ ĩrĩkũ ya gũkũra, influence yake nĩ niĩ ndĩmĩdeterminaga kinya rĩrĩa agakinya mĩaka 18, ehere scope-inĩ yakwa. Rĩu ndĩmũneane agatuĩke kĩrĩa ndũrĩte nachĩte mĩaka 18. Ũguo mũciari nĩ abatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ, I must spend enough time na mwana wakwa. Economy ta rĩu nĩ nditũ mũno, andũ mararuta wĩra ũtukũ na mũthenya, no ndũkarute wĩra ũtukũ na mũthenya ũcoke thithino yaku ũkamĩte yothe, tondũ mwana waku nĩwe ũkaheana value ya thithino yaku. Ũguo ũngĩruta wĩra ũtukũ na mũthenya na ndwaragĩria ciana, ũmenye mbia icio ciothe nĩ ta gũtaha maĩ na bucket ĩna marima, ndũrĩ kĩndũ ũkainũkia, tondũ ũyũ akahororera ciothe. Ũgakora mwana waku nĩ atuĩkire drunkard, mwana waku nĩ atuĩkire mũici, kana mwana waku nĩ agĩcommit suicide. Maũndũ maya mothe no mahappen. Tareke ngũrie, nĩ ndĩrona thikũ ici ciana citũ nĩ tũracihe mawĩra, ũkamwĩra nginya nĩwe ũkũhoithia, kwanjia kũmũnacha kana kũmũramata, ũguo twanjia kũrora harĩa mũnini. Rĩmwe nĩ tũhotaga, nĩ tuonaga maũndũ marĩa ithuĩ twaremwo nĩ gũkinyanĩria tũrĩ aciari, ta twendaga ciana citũ imakinyanĩrie, nginya tũgakorwo nĩ tũracitindĩkĩrĩria mũno gwĩka maũndũ nginya matarĩ ũhoti-inĩ wao. Yes, maita maingĩ na maingĩ rĩ, nĩ tũikaraga tũgĩciragia, mũgĩkũyũ oigaga atĩrĩrĩ, wathi wakũra rĩ, wongagĩrĩrwo ũngĩ. Wongagĩrĩrwo ũngĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũciari angĩremwo nĩ kũnyita kĩndũ tondũ moko nĩ mĩrimũ hihi nĩ yũkire nĩ ũndũ wa age rĩ, ara expect mwana wake arũmie kĩndũ kĩu. Ũguo no wĩcirie atĩrĩrĩ, biacara yakwa ĩrĩa ndĩnayo rĩ, ĩkoywo nĩ mwana wakwa. No mwana wakwa no akorwo we ti businessman kana business woman. Ũguo no akorwo arenda gũtuĩka ndagĩtarĩ kana arenda gũtuĩka pilot kana angĩenda gũtuĩka mũthigari, o kĩrĩa angĩthura. Ũguo ta mũciari rĩ, ũbatiĩ kũ identify the strength ya mwana waku. Gũkũ kũngĩ, gũkũ kwarĩ gwaku rĩ, rĩu wambĩrĩria kuona gũtirĩ mwana waku ona ũmwe interested, tondũ ũbatiĩ gũ support interest ciao. No ũma suggest rĩ, ũmere atĩrĩrĩ, ona watuĩka pilot rĩ, ũgathiĩ gũcaria mbeca, no rĩu ũngĩũka biacara-inĩ rĩ, mbeca nĩ imĩkagwo na ihenya na mũndũ agakorwo arĩ na the same life. Hihi pilot nĩ eciragio life yake hana ũũ no no nĩ aceraga mabũrũri maingĩ, no ũngĩthũkũma mbia rĩ, nĩ ũgathiaga vacation kũna na kũna. If you are able to convince, no ndũka impose, ndũkamũ force kĩrĩa rĩtana rĩrĩa we rĩ rĩaku uge nĩrĩo rĩrĩ rĩkoragwo gũkũ family-inĩ yakwa, gũtirĩ mũndũ ũgeka biacara tondũ ithuothe twĩ professional thĩinĩ wa line ĩno. Hau nĩ wahĩtithania. No ũngĩhota kũmũ convince kĩhoto nĩ twĩragwo atĩ nĩ mũgĩkũyũ nake oigaga atĩ anga nĩ nguotire gĩkũyũ mũno. Nĩ kĩega, ĩ, nĩ kĩega. Nĩ mũgĩkũyũ. Tondũ onacio gũtirĩ yũragĩra thĩ. Ĩĩ, rĩu ugaga atĩrĩrĩ, mũingatwo na njũgũma rĩ, nĩ acokaga, no mũingatwo na kĩhoto rĩ, ndacokaga. Ũngĩhota kuonia mwana waku kĩhoto, ũmũwini na kĩhoto, ũmwĩre biacara-inĩ we are looking for money, wathiĩ wĩra wa white collar ũracaria mbeca, kĩbiacara-inĩ no wone ũũ, no mũnegotiate, mwarie nake. Ũngĩhota kũmũwini kambĩ-inĩ yaku rĩ, no we angĩkuonia atĩ niĩ ndĩraigua ndĩna call tondũ ndanona ciana nyingĩ ndwaru na ndĩrenda niĩ ndeithagie ciana mĩrimũ, nduĩke ndagĩtarĩ wa ciana. Nona ĩyo nayo nĩ calling. Rĩu ti mbeca arathiĩ gũcaria ndagĩtarĩ ũyũ, rĩu nĩ calling enayo. Rĩu hau ndũngĩmũcokia ũmwĩre ũka biacara-inĩ ũmĩki mbeca, tondũ ndagatuĩka satisfied, tondũ we ena rĩtana rĩa human. Ona nĩ akarutaga biacara ĩyo ũrenda, agacoka akehitha gũthiĩ gũthondeka twana. Yes, na agakorwo ĩ very ineffective tondũ ndwarekire a perfect rĩtana rĩrĩa arĩ narĩo. Ũguo ũbatiĩ ũmũnache biacara ĩyo, ũngĩhota kũmĩrũgamia ũndũ ĩkamũsponsaga agĩka charity work kana agĩpasunya maũndũ ma, tondũ no akorwo kinya ena kĩoneki kĩa thibitarĩ, gũkathondeka thibitarĩ ya ciana. Biacara ĩrĩa ĩngĩkĩrwo mĩkakati mĩega rĩ, nĩ kamũsponsor, tondũ at the end of the day no inheritance yake, tondũ nĩ mwana waku. Ĩĩ, nĩ hatũroraga ũkona mũtongoria ũyũ ona wamũrora ũguo rĩ, harĩa akũrĩire na harĩa akũrĩirwo nĩ mũkinyanĩru. Nĩ tũtũngĩrora tuone ũyũ ũyũ nĩ wa kwĩyaka, ũyũ nĩ ambĩte kũgerera gacĩra kega, nĩkĩo arahota gũkorwo effective. Hihi no ũrore principle ta igĩrĩ kana ithatũ, na principle ya mbere rĩ, nĩ integrity. Mũtongoria wothe kana mũndũ wothe nĩ gĩtĩo kĩrĩa akoragwo akuĩte, na gĩtĩo gĩkĩ rĩ, nĩkĩo twaragia ũhoro wa nĩ ta irio ciĩ njega igacoka ũgacavwo na thani ĩna gĩko, kana maĩ matheru magekĩrwo gĩkombe-inĩ kĩna gĩko. It will be ndũngĩnyua, tondũ yothe no ĩgũtũma ũkorwo wĩna thĩna wa health. Ũguo rĩ, integrity ya mũndũ rĩ, nĩ kĩndũ kĩ igũrũ mũno ũtanamba gũka mbia-inĩ kana iheo cia mũndũ ũcio ta mũndũ. Gĩtĩo, mwana nĩ arerwo ena gĩtĩo. Ta rĩu leaders, ta rĩu ndĩrona thĩinĩ wa leadership ĩrĩa ĩronanirio nĩ ũteti, ihinda rĩrĩ rĩa ũteti, TV ciothe, radio ciothe, print ciothe cirandĩkaga ũhoro wa ũteti, na ciana citũ nĩ irathomaga maũndũ maya mothe. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ateti amwe nĩ mararirie ciugo njũru mũno, andũ agima maretana ciugo njũru mũno, na mwana wakwa arakoragwo hau. In fact, ira my daughter, na nĩ kairĩtu kanini, 12 years, aranjũririe atĩrĩrĩ, "Daddy, eta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ no atigĩrwo kĩrumi atĩ ndagatuĩka mũtongoria?" Ndĩrarigwo atĩrĩ, where did that come from? Aranjĩra siniriona kwa TV. Rĩu ũyũ nĩ mwana ena ũndũ wa ũtongoria, no nĩ aronire mũtongoria akiuga atĩa. Ng'ania ng'ania nderirwo kana ng'ania gwathire. Yes, ciugo nyingĩ athomete cia leadership itirĩ. Mũtongoria ũcio ũrarũgamĩte screen-inĩ rĩ, na ũraheirwo airtime ĩyo rĩ, ndarĩ na integrity. Nake mwana wakwa, generation ĩrĩa mĩaka 20 ĩgoka agakorwo e mũtongoria rĩ, nĩ ekĩrwo meciria-inĩ kĩũndũ kĩũru, irumi iria maretanaga. Rĩu ta mũciari rĩ, ũbatiĩ gũkorwo wĩna ũkĩrora integrity ya mwana wakwa rĩ, nĩ ĩra-affectirwo nĩ maũndũ marĩa marathiaga na mbere, tondũ ĩno nĩ principle required Ta rĩu bũrũri ũyũ ũrabatara leaders mena integrity ya igũrũ mũno, nĩgetha tweherie scandals na maũndũ marĩa mangĩ. Ũngĩrora ta rĩu harĩa tũrĩ na harĩa tũratigirwo nĩ COVID, economy ya bũrũri ĩno ĩrabatara mũndũ ũraroria maũndũ mothe harĩa magĩrĩire, nĩgetha twahote gũkinya harĩa tũngĩenda gũkinya ta bũrũri. Mũciari athomithie mwana, maũndũ marĩa. Ũguo integrity nĩ kĩndũ kĩa mbere. Ũndũ wa kerĩ nĩ accountability. Na accountability ĩno rĩ, kinya ta mũciĩ rĩ, mwana wamũnengera ciringi 20 athiĩ akagũre karamu rĩ, nĩ aroka gũcokeria cĩnji? Ona gĩko karaima ciringi 18, no arehe icio igĩrĩ cia icio igĩrĩ ĩ. Na rĩu ona tiga kũrehe ĩ, we mũciari rĩ, nĩ ũkũmũria ciringi igĩrĩ ciko, tondũ we nĩwe ũra train mwana. Kana angĩthiĩ ahũthĩre, no oke akwĩre yuma ciringi 18 na ciringi igĩrĩ ndagũra thiti kana ndekona nona. Yes, aciari nĩ tũra make sure atĩ ciana citũ nĩ accountable. Ĩ ithuĩ tũrĩ agima rĩ, ta rĩu ithuĩ tondũ nĩ tũraikirie kura rĩ, did you vote on integrity and accountability, kana nĩ kĩ kĩrakũdrivire? Tondũ we mũciari nĩwe wathire polling station, rangi ona ndĩrona Wakwa ndũrĩ ũrathira. Ĩ, wakwa nĩ ngeretie kũhũrana naguo, but kĩu wathire ũgĩthura rĩ, what did you vote for? Did you vote for integrity and accountability? Na ningĩ nĩ ũravotire model atĩ mwana wakwa rĩrĩa akona mũndũ mũteti ũyũ, MP wa gwakwa kana MCA kana woman rep kana sen, kana whoever, akĩaria TV-inĩ rĩ, I'll be so proud na nĩngera mwana, "You know what? I voted this man." Kana nĩ ũgakorwo wĩ a gentleman or a father enough ukera mwana waku atiriri, "I regret, my daughter, I voted this man, but my vote was lost, tondu mundu ũyũ no aigua ũguo araria, ndĩrenda gũkwĩra mũtongoria ndaragia ũguo." Ĩyo nĩyo training. Na mũciari nĩ trainer kana nĩ coach. Mũciari ti lecturer. Nĩ lecturers, lecturer marũgamaga harĩa mbere and what they do is lecture, na lecture is the worst way, na nĩ thomangĩte ona ni ngoretwo ndĩ ona, in fact, even my training is to be a lecturer. No lecture method ya gũthomithia rĩ, nĩyo ĩrĩa njũru mũno, tondũ nĩ rĩrĩ tugaga it is the transfer of notes from the lecturer's notebook to the student's notebook without going through the head. Ĩĩ, nĩ njiguaga atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩhũthũ mũno thikũ ici nĩ andũ kwaranĩria toguo tũraranĩria. Igakorwo atĩrĩrĩ, ti anja wĩ nacio ciothe, nĩ kũ discuss tũra discuss. Mwananchi akahota kũrora kĩrĩa kĩega gatagatĩ gaitũ ithuĩ erĩ, nake agatuĩka mũgũgĩ gũtũkĩra ona tũrĩ erĩ. Haya, nderwo ngũgeithio nĩ mũndũ gwĩtwo John Kĩbũna wa Tũri twaranjĩra atĩrĩrĩ, ciana nĩ irohĩga mũno gũtũkĩra. Tũgwĩka atĩa ciana iria tũra train ona kana tũrageria gũ train rĩ, ona maũndũ mamwe cimoĩ nginya gũtũkĩra? Yes. Rĩu nake mũciari rĩ, yaciara mwaki rĩ, Noguo yongithagia. Nĩconaga. Ĩni no kinya yaciara mwaki ĩcũne, na yaciara twĩrĩ tuothe tuonge. Rĩu haha mũciari arĩkia kũmenya mwana wakwa nĩ arohĩga kũngĩra rĩ, you up your game, tondũ ndũngĩmwĩtĩkĩria athiĩ overdrive, a over speed, kana agĩtwarithie ngari na ndakinyĩtie mĩaka yake. No kinya ũke in nĩgetha ũ slow down na ũmũ guide ũguo. We mwenyewe mũciari rĩ, rĩu kĩũria kĩu aroria rĩ, nĩ atonye handũ ha counseling and guidance, orie mũtarani atĩrĩrĩ, mwana wakwa akinyia mĩaka 18 rĩ, nena exposure ĩno rĩ, ndũnjĩre maũndũ marĩa itoĩ. Nake mũtarani hĩndĩ ĩyo nĩguo egũtonya mabuku-inĩ kana ũgĩ-inĩ ũrĩa akĩrĩ naguo, amwĩre rĩu mũndũ mwana hana ũũ rĩ, thondeka outings, mwana hana ũũ rĩ, establish program na TV-inĩ, gwĩ program hihi yũkaga, kana gũra DVD ĩno onai nake, nĩgetha ũgerie ku affect mind yake, ũmĩcokie raini ĩrĩa yagĩrĩire, ũkũranie nake. No ndũngĩmũtiganĩria atĩ uge aya mohĩgire ĩ na kohĩga mũno rĩ, gatemaga ndũgweterera mwana mũthweri nowe ugaga atĩ akiriria wembe unampea, lakini ndatwĩraga atĩrĩrĩ, erenga nũ kũmũtwara thibitarĩ na nĩguo ciĩna goro. Ĩĩ, na no erenge handũ atangĩhona. Yes, na atĩra cukuru rĩ, orĩrwo nĩ lesson icio rĩ, ngacoka mwana wakwa a graduate atĩa atarĩ fully baked? Ũguo ũrabatara we wĩ mũciari wĩke your homework. No ũrĩa CBC ĩratwĩka, CBC rĩu thaa ici ĩroiga mũciari aikare hau na mwana, ũtwarane na mwana. Tũngĩenda kũnacha leadership exactly, ikara na mwana waku. Hau ũranjũragia na nĩ ndathomire gĩakwa rĩ, kĩa nyũngũ na mũiko rĩ. Rĩu gĩkĩ nakĩo ningĩ wanjĩra thomithie mwana atĩa nakĩo, icio nĩ tũrĩ ciarĩ cia igũrũ wa gĩthomo. Ndĩrĩ tũhe tũcĩra tũtatũ kana tũna twa kũhota kũramata ciana citũ ituĩke atongoria ega. A bũrũri, atongoria ega mĩciĩ-inĩ, atongoria ega harĩa hothe angĩkorwo, tondũ to nginya ũkorwo atĩ wĩ mũtongoria wa gũthurwo, no ũkorwo nginya harĩa hothe ũrĩ mũtongoria. Tũcĩra twega twa kũramata ũtongoria thĩinĩ wa ciana citũ kana andũ arĩa tũraikarania nao. Yes. Ũndũ wa mbere, korwo wĩna trust, wĩhokeku. Wĩ mũciari, tuĩka mwĩhokeku wĩ mwana waku. Keep your word. Wamwĩrĩra kĩndũ kĩna, ndũkanariganĩrwo. Na ũngĩthiĩ wage mbeca kana wone ũramwĩrĩire kĩndũ kĩnene gũkĩra ũrĩa ũreciragia, nĩ wega gũka kũmwĩra, nĩ ndĩrenda tũiguanĩre rĩngĩ, nĩ ndĩrakwĩrĩire ũndũ mũna na ndinahota kũwĩka. Prove yourself trustworthy. Bũrũri ũyũ wĩna deficit ya trust. Kwĩhokeka. Kwĩhokeka. Ona andũ aingĩ nĩ marona ona mbeca ũige nyũmba, tondũ kinya kũrĩa ũngĩtwara ndũrehokeka. Ona ũgakora kinya bengi ona ĩgĩkũhe marũni kana kũrĩa ũrathiĩ kuoya kana ũgĩkomba mũndũ, ona andũ a cairoko, ũkona kwĩna deficit nene mũno. Gũtirĩ na trust. Ũndũ wa kerĩ, train. Menya atĩ we nĩwe ũra train ciana ũrĩa ũkenda matuĩke. You have a role as a coach, as a teacher. Ũguo mũtũrĩre ũratũra o mũthenya, somebody is looking at you na nĩ arathoma kĩndũ. Mũthomithie. Mũthomithie. Wa gatatũ. Wa gatatũ, the fear of God. Hĩndĩ ciothe ndũkane present atĩ nĩwe alpha na omega. Nĩ wega kũririkanagia ciana ciaku atĩ nĩ kũrĩ Ngai, atĩ ona ingĩehera ũmũthĩ mũtikanatuĩke desperate, nĩ kũrĩ Ngai. Marute. Na ũndũ wa kana, accountability. Be accountable. Atĩ ũngĩkorio kĩũria woigire ũũ nĩkĩ na wekire ũũ nĩkĩ, nĩ ũkahota kũrũgama uge ndamotivatĩtwo nĩ ũũ na ndarĩ na fact ici. Na akorwo nĩ kũhĩtia wahĩtĩtie rĩ, be bold enough to say sorry na kũhoya mũrekera. Nĩ wega mũno.